Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩheo kĩa mbere kĩrahagĩrwo nĩ mũndũ wothe ũhuhagia rĩera rĩrĩa rĩmũheaga ũtũũro. Na rĩrĩa ibata rĩrĩ rĩaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, ahuanaga ta anyitwo mĩgwate na akaremwo kwĩkĩra ũndũ. Rĩrĩ thirikari ĩtongoretie mĩhang'o ya gũkũngũĩra mũthĩ wa akũrũ thĩ yothe mwena wa Segera kaunti-inĩ ya Laikipia. Ũũ nĩguo maũndũ marahuanaga. Akũrũ aingĩ meyumĩrĩtie kũmatha motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kuma kũrĩ arigitani arĩa marehetwo nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari gĩa Sakun. Wĩingĩ ũyũ wa akũrũ ũkonania thĩna mũnene ũrĩa ũkirĩte matũũra-inĩ ũrĩa akũrũ maragerera gũkinyĩra ũtungata wa ũrigitani. Kũringana na riboti ya ndari ya mwaka wa 2019, bũrũri wa Kenya ũkuĩte akũrũ matanyihĩire milioni 3. Simon Tunaini, ũmwe wa arĩa mekinyĩtie gũkũ tene kũrehe nyina mũciari Koinet Tunei wa ũkũrũ wa mĩaka 80 kwamũkĩra ũrigitani, akauga thĩna mũnene matũũra-inĩ maya nĩ wagi wa maĩ, ũndũ ũtũmĩte akũrũ makorwo makĩrwara maingĩ. Mama, kitu ya kwanza ile maji tunatumia ni chafu. Ndio tunaona hiyo kitu ndio nasumbua sana watu wetu, sana wasee kama hawa. So na maji ni mbali, ndo wataenda kuenda kushoto kwa mto. Ndio naona kama hiyo shida ya kwanza ya afya sana na kutumiwa maji chafu. Thĩna mũnene makĩria nĩ wagi wa mbeca matũũra-inĩ, na mũno thutha wa ng'aragu ĩrĩa ĩrĩga kũgũmĩra bũrũri, ũndũ ũtũmĩte aingĩ makaga hinya wa kũmatha motungata ma ũrigitani. Afya yake tunaona vile tu hiyo tujilali tunaangamiza sana wasasi kama hawa. Juu ng'ombe imeisha, mbuzi imeisha, na hiyo ndio tegemeo letu sana kama sisi wakulima wa mfuko. No thĩna ũyũ to wake kana famĩlĩ yake tu, kuona akũrũ aingĩ matirĩ na ũhoti wa kĩmbeca na kaingĩ marehoka mbeca cia akũrũ cia Inua Jamii iria ciumaga kũrĩ thirikari o mweri. Ĩndĩ mbeca icio itiganaga kũrĩa na oho kũmahotithia kũmatha motungata ma ũrigitani. Ũndũ wa bũrũri ũyũ no gũkũ twĩ thĩna, tondũ tũrĩmaga tũtirĩ kĩndũ tũrutaga nĩ njogu. Kuma ya ndokire mĩaka 1990 ndirĩ kĩrutaga mũgũnda nĩ njogu, tũragio nĩ Ngai. Gũkũ mathĩna matokana nĩ andũ arĩa akũrũ, mbere nĩ kwaga irio wega nĩ ũndũ kwĩ ng'aragu, koguo nĩ tũkoragwo tũkĩtuo nĩ mĩgongo mũno na magũrũ magatura na kũnyitwo nĩ heho. Nĩ kwĩ mathĩna ma mĩnyoo nĩ ũndũ gũtirĩ irio wega nĩ ũndũ ithuĩ tũkũrĩ no indo igĩko-inĩ na riũa no rĩaru mũno. Arĩa maharĩrĩirie ũrigitani ũyũ ũtarĩ marĩhi hamwe na arigitani makauga ndwari nyingĩ irĩ na akũrũ no igirirĩke angĩkorwo mĩikarĩre yao no yagĩrio, ona gũtuĩka nĩ kũrĩ na arĩa mena ndwari makĩria, na makongerera kuga kwĩna bata wa kũgacĩria motungata ma ũrigitani matũũra-inĩ. Here is mainly malnutrition, mainly elder disease. Then gout, there's a lot of joint pain, lot of things, and a couple of cases we get the hernia also. Eye surgeries, we have dental surgeries, we have tumors. It's interesting, there are lots of people here with tumors that we don't realize, so we're trying to treat those as well. Kambi ĩno ya ũrigitani ĩthiĩte na mbere hakuhĩ na harĩa igongona rĩa gũkũngũĩra akũrũ rĩhanĩkĩte, kũrĩa mwandĩki mũkaru Joseph Mutari orĩtie a Kenya gũteithĩrĩria thirikari kũgerera gũtungata akũrũ ao, kuona thirikari ndĩrĩ na ũhoti wa kũnyitĩrĩra akũrũ na njĩra ciothe na mena andũ ao. This old person needs care and love at that age. So I want to ask also all Kenyans that please let us take care of our old people. We need to understand that they are a very integral part of our system in the home. And once that is all taken care of, then a large part of our problems will be taken care of. No akũrũ aya rĩu marenda thirikari kũmanyitirĩra makĩria, makiuga marenda thibitarĩ ikorwo hakuhĩ nao, kuona kaingĩ nĩ makoragwo makĩoha thabarĩ ndaya gwetha ũrigitani. No ũteithio ũrĩa marenda na ihenya nĩ kũheo kandi cia marĩhi ma thibitarĩ ma NHIF. Woni wakwa he thirikari ndingĩenderikana itũra rĩrĩ ĩtũhe maĩ ma kũrĩma
na ĩteithia andũ akũrũ ũhoro wa kũmateithĩrĩria ũrĩa mangĩmahe NHIF. Akorwo nĩ ndawa ta ici rĩ, nĩ twakũrĩra gũkũ. Niĩ no ngũrire ndawa na ndirĩ na hinya. Na thirikari ĩrĩho ĩndeithie tondũ rĩu ndĩgũgĩkora ndĩ mũirĩtu wao mandeithagie. Magĩrĩirwo nĩ kũndeithia mahe NHIF gatiga gũgĩetha mbeca cia ndawa na ndawa ikĩrĩ kuo. Akũrũ aingĩ matihotaga gũthiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa thogora wa ũrigitani, na rĩu maroria thirikari kũmateithia na kandi cia NHIF nĩguo othe makahotaga kwamũkĩra ũrigitani. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩcagĩra kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Martin Mũnene.